O kuma haraya nĩ ũgemu wa makiri ma Akenya arĩa megũkũngũagĩra maambura ma thigũkũ ya Christmas kiharo-ini kia Uhuru Park gũkũ Narobi. Aingĩ ao nĩ arĩa matanahota kumagara makiuga nĩ kũhatĩkwo kĩmũhuko, no kĩu gĩtiuma kĩgirie kĩiganu kĩa amwe ao gũcemania na endwa ao kana arata na gũteretanga makĩrorera ũgemu wa mũthenya ũyũ. Mbica no ta ĩno kĩharo-inĩ kia Park kũrĩa kuma na mĩago kĩhĩri. Ene biacara gũkũ maroiga maũndũ matingĩganwo kuona mĩtũmĩrĩre ya kĩmbeca yuma thĩ thigũkũ ĩno. Customer marĩ okuo aingĩ, thaa ici nĩ ũrakĩona ona maraingĩra, nĩko maumĩte kanitha, no ti ta mĩaka ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ũrona kwĩna andũ aingĩ no ũhũthĩri wa mbeca wĩ thĩ, tondũ aingĩ nĩ kũrĩra mararĩra makiugaga ũrĩa gũtarĩ na mbeca. Kuna udongo mwingine hatujaona. Tunasikia raha wakuje kwa wingi. Economy ni mbaya. Watu ni wengi wanakuja tu wasikae nyumbani sababu wana pesa tu. Kuliko kuaibika kukaa nyumbani, ndio wanakuja hapa tu waone bahari afu ende nyumbani tu. Ciana iria ciũrũraga barabara-inĩ ya mũciĩ wa Narobi nacio ciuma na ndĩa ya mwanya ĩrĩa ĩkũharĩirio mwena wa Karioko. Hakuna mahali wanaita kwao. So nikikuja nimewaletea, wamekunywa soda, wamekula, at least unasikia vizuri. Nataka kusalimia mamangu hata kama ataniona nione. Ajue pali niko, ashilie. Imwe cia ciana ici nĩ cionanĩtie wendi wa gũcoka na mĩciĩ, makiuga nĩ maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre wa kũrũra barabara, no matiũĩ kũrĩa mangĩambĩrĩria thabarĩ ĩyo. Muthi ũrĩa ũkoragwo ũiyũkĩtio na njĩra ya mwanya nĩ Akristiano thĩ yothe gũkũ bũrũri-inĩ Akenya makũngũire mũthenya ũyũ na njĩra itiganite, angĩ gũkũngũia Kristo na njĩra ya gũthiĩ kanitha, nao angĩ kwigangara ta kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Uhuru Park. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Narobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kimani.